Nigikeno giakwa uri mutambo-ini wa Kameme TV na twi haha guteithiriria ta riu twakorwo tukiaria iguru rigie mutumia ucio wa Naroko na nganyitwo ni kiha muno tondu ti mbica njega kurera ciana ciaku na maundu maria matagirire tondu mwana uyu niwe muciari kana ugakorwo agiciara ruriri rwa hindi wengi riu hihi agakura atarie atia no ndikwenda gucoketo ni gwenda pasajini akorwo niwe gucokeria mutumia ucio wa Naroko na ni ndina ari mutambo-ini tondu ni etereire anja yaku no mwaka tungi muteithia niguo na niguo ndimuteithie na ndagika igiri kana imwe ningenda kurikiria kaundu gutiria kaundu Pastor Julius ekugaga ibuku ria Exodus 35 guthoma na Bible ya Githungu all the women who are gifted artisans gifted artisans tiadothe ni aria mari gifted aria mahetwo kiheo kiu atumia Spanian with their hands and brought out their span ndikwenda guthie muno guga atumia aria Ngai ahete kiheo gugiakwo tempo ya Ngai na tiadothe meka maundu mothe ni kuri na aria mari gifted na nyokirere njugi atiriri ibuku ria Genesis rugaga atiriri ati hindi ria Ngai ombire Adamu na Awari amaigire mugunda wa Edeni mugunda ucio wari na njui inya na njui icio ciothe ciari na thahabu na kikano ikaiga atiri thahabu ya njui icio yari njega ni kuga amahire njira inya cia trade ati wewe mwandike wira no we na talent ingi yaku ru no wira ungi na wira ungi nja thiini waguo we na thahabu na thahabu ni njega na hena rungi ni ungiruga keki ru no wira ungi niguo ruria rungi wahaga kuona handu ganywa mai na bado hari ona rungi Ngai akiumba mundu amuheire njui ici inya na thiini wacio agikira thahabu kikano ikaiga atiriri and the gold of that land was good thahabu iyo yari ya quality ria njega Ngai amwikire trade ndamuire rwiri rumwe ni inya koguo mundu ragwa na Taranda ri ni emenya ni mawe mwandike wira tau ni turi cukuru ndanjige na warimu no ningi Taranda ingi cikuo njui ingi na njui icio Ngai akwete nicio ciaku ndagerie kwamba vurana na ti psychology ndikegwati tondu itetekirie na ni ndagerie utuma vurana na ndagerie utuma vurana kinya umuthi uyu gwikira gateivuri ni onyo wa mundu atuma vurana ngona tari wa kuma na iguru ate vurana no arugama ugu na ni wekirwo wakwa ndiu niki guthiaga tondu hauti ukiheo giaku hauti ukiheo ki no njuge atiri maundu mao Ngai ri Philippians yatwa no njike maundu mothe through Christ uria hotithagia ati no hoe no ndehinge no thome kiugo no njike maundu maria magire thiini wa mwathani ni undu wa hinya no gwakinya wega wa moko makwa ri hinya ucio Ngai ahete ri ugatuika hinya wa guteithia wega wa moko makwa thereme ni wega tugie no tauku ucio njoke njarie na mutumia wina thina na muthuri wake na njuge undu ucio ti muhuthu na undu ucio ti munyinyi tondu kungikinya mwana ni onire njaga yeithe tondu wa njohi yo ni twikire kirumi na mwana ucio ni akinyite handu ona ni angimena thuri Ngai angi akumwikira undu mweru ni angiona na muthuri in the future akaiga ni ndigenda boyfriend tondu renda onire baba ti mbica njega mutumia ni ngimega maundu meri na mbe mweri uguo mwambite gutigana ri ona ni ti undu waku ni undu wa mwana uyu ahori tondu muthuri reta ngicenjia he handu hagakinya mwana uyu aime ithe gitio na ciana cingiona kiundu kimakire cithia kindu ito rebellion mwana ni ona undu no amurituira meciria either agathi gwetha handu angiona comfort he mundu rume ungi kana comfort hari iritu na hau no igua lesbianism yajagia to mundu ni amena mbego ya Ibrahimu mbego Ibrahimu ti njega tondu urio ona tietetiga ni wakona the mahano tondu baba hano no menye he muiritu othe boyfriend wake wa mbere mundu rume wa mbere wa bata ni ithe koguo atangiteithika aba muge na breakio na thie counseling. Number 2 kairitu gaka kanyitage moko mukahoya nako gutire kindu gikirete hinya wa mahoya hindire wa munyita moko kera Ngai kiria anona baba thambia meciria kwina thakame yago na thakame one tharagia meciria mothe ikeheria na ikadi delete register
ukamunyita moko onetoro muigirire moko ukira ngai register of ava meherie ngoro ya guona ngoro ya maithori he ngai wonaga na hitho na guoko gwake ti kuonju gutire handu gutakinyaga ritho riake ritakire njereri riakiona haria mwana uyu agaturwo ni undu uguo ingiuga separation ino ri mwana uyu ahone no muthuri uyu kungigatuka ni ukamucokerera tondu wega mucokane ni nyendete kiko kirugameri nake akorwo agarurukite no eguteithika tana no eguthi na mbere na kunywa njohi nikio ndaiga atiriri agituika oathie ni acoka muthuri ndacenjetie ri muthuri ndakona gitumi gia gucenjia no anyita njohi gutiga no me mundu ndegitiga ngori muguo nake hine gwitikira gwithika njohi ni tigagwo and a very good example juga atiriri mundu reu gatindagihota gutiga kindu ri rimwe ni kwire mithia na he andu mangihota guteithiririo no kindu kia mbere no mwaka wa accept na thina ucio na njugaga mwana uria witagwo the prodigal son riri aikerire oguo agicurania meciria make gutire mundu amwitire mahoya gutire mundu okire akimwira cenjia aikarire oguo akirora haiya ni ni uyu ndaria na ngurwe ni ni uyu ndarekona ni ni uyu ngomaga mutaro ni ni uyu na mucie ndigite gwikwega meciria make ni mwahuthirire gutire mundu amwitire akieheria haria ngurwe ciari agicoka muci koguo ni ndera tiriri ona ukowe muthuri na urathikiriria na ni uremetwo ni njohi wiurie maundu maria egwikite moru wiurie maundu maria egwikitie marima maria egwikitie na wirute na hinya ucio wire ngai he hinya na ugenya muno ndigucoka kumicokerera na ngai ni ukuhe hinya ucio it starts with a decision we mwene it's ogo pastor iga na njire mutumia uyu aba wethere we mundu munyinyi wabe wivange muturire waku kinya hindiria muthuri akona wathe wake netikire kuhonio agia kuhonio muturire waku ni uguthuka na muno tiwe ta ciana iria wina cio manyari ndugiteithirie madam uyu wa Naroko wa Naroko ena thina muingi muno tondu nduri kindu wona kindu kioru ta hindiria we mutumia kana we muciari ukiona mwana waku akigerera maundu we mutumia no ngiona maundu we mugima riu muturire wa mwana we at risk ntutika na muthuri urengi agathia nywe njohi ino anyitwo ni roho muru anyite mwana uyu ni kairetu ane kairetu undu atwagiru no ku accept kindu kia mbere riu njohi hari akinyite thiini wa koyo community riu yagiru ni kundikiriro as a disaster hari riu tukinyite na njohi etagwo njohi ni ithu tugaga njohi tukahiuhia ni njohi ni kuohayo haga mundu na tondu nani no ndakimenyuaga ri riria ndakinyire handu ngiona atiriri kuria yandoria na riu uria thiete ndorete I made a decision yuanagia na kumanagia no muthe ngai undeithie ndikwenda kuohwo ngwenda gutuika free niguo ndaiga umuthe ndenda kuinuka thaa igiri ngainuka thaa igiri tondu ndire muohe ndoiga mbeca ciakwa ici ndina cio ndenda gwikona gwika guo tondu ndire muohe no anyita ndoiga ati rucio ngokira thinacara thie kuru ndirathie ngokira thinacara tondu ndire muohe mundu akoragwo ekioho-ini riu niwe ku decide kana ni ukuma kioho-ini kana uguikira kioho-ini but at the same time ni tuko need muthuri uyu kungihoteka andu aria me hakuhi a family yao mambe mamwaririe na kungihoteka aba etikire na thina no atwarwo kundu gwiko counseling kana rehab tondu riu hari akinyite riu ne muohete in a prison so someone else who is not in that prison ni uguthii kumuhora no abe etikire in a prison na ne arandio teithio niguo na oguo kwerwo mutumia ucio abe eiteka mucemanio no rieteka mucemanio mabe maikare oguo tondu gwatuika ati ni business as usual uno guthi na mbere na kunywa niguo na riu tondu taranda yaku ni ugukire na gitari na no mendero na tatu guthi uguo nginya tutari turainira tarekede niwe mioyo munyite no utana rumia ri utana mikunyari wambe turi atiriri manyari taranda no yaku ya kuinari hi ya mbiriirie atia ne gukinyitia we ni ona toramirira kana muno ni kanyamu gakwa ndanona ri ni undu wa kuina keho na uguo tukugaga twiga mundu ni akorwo na iheo nyingi na tuge taranda ni riri ni undu uriku ucio wikaga utekugiginyana ati na weka ugakorwo ni ura stand out
yo ni Taranda ate gutire tau Pastor Julius ni ndigicora no ni gucora no ndacora mundu uria gucora egukorwo ni ta mutukanio wa ng'ombe mundu na nugu Riu akiuga na oigo Pastor Julius acore mundu gatagate ka mundu na nugu na ng'ombe na no oinite atiriri ngai ande moko maya na ni marathimetwo mwena ungi nona marathimetwo handu riu gukunyangita na maundu mangi to ni ndi mu biacara so ngwendaga kuga atiriri riu ucio we waha gucora ni tutinge bicana nake na ni ndoka haha agaikara kando nona Pastor nake aigira riko ithu tugaikara kando nawe he maundu maria gucoka utwire tuguikara kando to mau ni mowe ni uini wakwa wambiririe way back when I was a small boy hema yanko weho wakuire na nä ndirikanaga nä oigaga atä nä anjätaga gwake ndä kanini ona itathiä nginya natharä atä njå ke ndä må inä re na ndaina tå rä mbå twa mwarimå James Bogo na ndio nä atä a ndä roiga agetagwo nä kä mungunyo no by dino atä ciana itigaga cia komio kia hinya we nayo gathiä kå rä a nyama ya mwaki rä u nä ndahotaga kå rå manä ria ciugo icio na ndirä ndathiä natharä na ngahota kå ina na tuni ä yo na kaigua kamundu gani karaina wega in short wini wakwa wambeirie tene ngioka uguo oko neta thukuru ni ndatongoragia oko neta music festival itwaheo group ni nda soloist ugigikora uguo ino gita aria ndaukire kumiona ndamionire my late brother makihura mena my cousin wetao Gicea ndaona tonde ke no ihititie ina privilege nyingi ni ititikagirio ni ndaigua mama mekunya ngaigua wega ngiwa ngai ukandeithia nyamu no tukona nayo no ni ndageragia guthondeka tuwandindi na kindu ndendaga muno ni rwimbo radio-ini rwimbo rwahura ngaigua wega muno I felt so excited ndathi uguo ndi high school ri heukire na muthuri wetagwo Kigame Ruben Kigame is a musician mutumia wake the late atuthomithagia literature riu agiuka thiini wa nyamu ici cietagwo ata weekend challenge on Friday okire na gita muthuri ucio amekunya nie ndi uria hunjirie ndingiririkana no gita uria ahuraga ni ndirikana nginya muthuri so riu gita yari thiini wakwa iria hakunyi igiukira na we muthenya umwe ndokire kanda itagwo Richard na ni yacokire ngai aramiga handu hega niokire agioka ngimwira no nyende unyonie kiemwe akinyonia kisi na ni weyo agioka akinjorera njorire na we ni wamenya si ya soro na ni weyo amicora riu ria wamenya ni riu tondu he uria icoretwo riu haho gwisi riu ni demo icoretwo hu ndanyita oya ni demo yayo ni ri thauti yayo riu nduragwekire ri nie niguo ndacorerwo ndahoyaga ngita yene muthemba uyu wa Yamaha pastor witamo ngihinde ndari pastor ni aheaga ngita riu ona ngarara ngibundithia na ndiranoga o toguo igua pastor ati aracora nginya utuku undu ucio we ndunogaga no ukanirio tigana yo riu koma ni uria yagirire nyimbo ciakwa cia mbere gutunga ndatungire when I was in high school na ngigeria giciandika we na ngibanga my first recording ndekire ndoka guku Nairobi 1996 niguo ndekire recording yakwa ya mbere na ona ndiainaga ati nyone mbia ona ndio yo huo ndenda kuruta kiu githiini wakwa ndio ona ndio ni gukoragwo mbia ngirecording na ndarecordirwo ni producer executive producer niwe wariha riu tukayanage nake niwe andioi so ngigithio guo ona mbere thutha wa kuruta nyimbo icio ri nethi kuma ndio ne ndutete album nyingi na rwimbo ruria rwacokire gukahe kang'otore niru wega nigageta uhurutira mwaki waro ru niru rwadutire in the limelight na ru rwetagwo moko makwa ni marathime ngioka riu uguo riu njukite irio titaranda ya kuina riu hindi yo itambite ngeina ni formete band kanitha etagwo Revival Fires Band yo niguo na ni ndari chairman wayo na ndahuraga bass guitar na hindi mwe tukiina kasarani mundu mwagioka akiuga no ende ku record band yo agituhe bia tugeke record that's a story for another day riu ohoro bigie kuina
it has been there na nĩ ũtũmĩte ũkahingũrĩra mĩrango ũhoro wa kũina nĩguo watũmire hĩndĩ ĩmwe kũina tũkĩina na president Sagana State Lodge ithiĩ ndirĩ mũtangathi no ngĩkorwo ndĩna ngita yakwa ndĩmĩhithĩte rungu no nĩ ndamũinĩire hĩndĩ ĩmwe twĩ State House rĩa mbere aingĩra anjũririe atĩrĩrĩ ũndũ wa makirie ha ngita njigaga no andirikane na niĩ nĩ ndacanũrĩtwo nĩ mũndũ warĩ nayo wa ũmwe wa State House ona nĩragwo kĩendia kũmũgweta anjĩrĩte ndũgatige nyamũ yaku ngĩmĩruta tũgĩkĩina ũhoro atwaririe nake kũ Sagana rĩ handũ ha ũrĩa kugaga rĩ ũrĩa watrendire nĩ atĩ president nĩ mainire ũndũ ũcio nĩ watũmire rĩu anjĩgĩ oro handũ heho na he hĩndĩ ndarĩ na event yakwa na Pastor Jane na Pastor Julius nĩ mokire mũtongoria wa bũrũri nĩ aririkanire nĩ twainire nake na nĩ acokire ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo nyambate ngĩre mbũri yake ĩrĩa angĩandeheire Nanyita. Nĩ tũrathikarĩ rĩu mbũri nĩ mwagaire rĩu gwataka kuga kĩrĩa gĩatũmire rĩ haorera yoro ũguo rĩngĩ na TV-nje kĩrĩa gĩatũmire rĩ ngeterwo mbũri rĩ nĩ ũndũ wa ngita ĩno yakwa kuo mũndũ atige kwĩira niĩ na ngita ĩno ona ndĩarĩ handũ yokagĩra no thĩinĩ wa nyũmba gwakwa nĩ kũrĩ ngita igĩrĩ na nĩ kũrĩ ngita ya ngari ĩno ndiumaga ngari-inĩ apart from gũkorwo rĩu ndĩna iria cia band so I formed a band ĩyo rĩ nĩ tũthiaga tũkaina mohiki-inĩ corporate events kũrĩa kũrendio broti gũthiĩ open days nĩ njĩra Maniare and the band will be performing ngathi andũ magaikara mena karĩera ngakorwo ndĩna andũ nyandĩkĩte ngakorwo ndĩna andũ nyandĩkĩte o kĩheo kĩrĩkũ kĩu kĩa wĩini korwo nĩ ndagĩkomeire rĩ andũ acio makoragwo na ũhoro ũcio no ũkagũra nginya sound system yayo na ngari ya gũkua sound system ĩyo tondũ ndiakomeire Taranda ĩyo ta mũndũ ũrĩa waheirwo Taranda agĩthika ũkwenda tũhũrĩrwo rwĩmbo rũrĩkũ Pastor Julius ũcio gwĩciria moko makwa nĩ mega moko makwa nĩ marathime tondũ moko no na ningĩ mwĩroreri witũ amenye atĩrĩrĩ okorwo wĩ mũmbi wa nyũngũ rĩ okorwo wĩ wa gũtuma rĩ okorwo wĩ wa kũruga rĩ okorwo wĩ wa gũcora rĩ indo icio ciothe nĩ moko koguo wetĩkia moko mau maku nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ũrĩhutagia ũkegwa gĩgatherema na ũkegwatĩra Okiambĩrĩria moko mandamu nĩ marumirwo ahĩtĩria Ngai agĩtuĩka rĩrĩa agairio cia thithino yake wĩra mũritũ ũtarĩ umithio tĩri ũkĩrumwo woi ũgĩthaha ũgĩtuĩka ũrĩ ciaraga omĩigua Ngai nĩ wathagĩtũma mũrũwe Jesũ thakame yake ĩgĩtuĩka kĩrathimo nĩkĩo ngũina moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ moko maitũ nĩ marathime kĩrĩa gĩothe tũrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe tũrĩkinyithagia magũrũ maitũ tũkegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ ciugo cia kanua ngwĩre nĩ irĩ hinya no cirehe kĩrathimo kana kerubi na nĩkĩo ndĩrarathĩra moko maya makwa ngoiga atĩ nĩ marathime moko maya makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema hũrĩra tondũ kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩ igũrũ rĩakwa moko maya makwa nĩ marathime tũine ithuothe moko makwa nĩ marathime kĩrĩa gĩothe ndĩrĩhutagia gĩgatherema harĩa hothe ndĩrĩkinyithagia magũrũ makwa ngahegwatĩra tondũ Ngai e hamwe na niĩ na rĩu wakarura
Nedaigua no ine. Happy birthday to you. Glory to God. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jane. Happy birthday to you. Nemo venyan munene. Wago kongo hira kosiaro gwaku. Amen. Gayaroko adhimam. Otole miaka mingi. Kare wakarura kifungo kiu utikorago. Kiu ne witungera. Todo keheo kiangai wethini wakwa. Nekio nguhota gutunga kifungo ta kiu. Gayaroko rathima Pastor Jenny. Amen. Akuongerere maguta maingi. Amen. Mote guteithia andu a Ngai. Amen. Mwena muthuri oyo waku. Na mungira kara muge. Ona korwo twana twanyu ni tunene. Nenge murekie kange kamwe. Gakumutiriria. Yes. Okoro. Happy birthday to you. And now, Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pastor Jenny. Happy birthday to you. Neto kwendete ithuothe. Muno kwata. Kameme FM na Kameme TV. thank you. Gaya romo athima. Motore mwe danete. Back up. Idwe twina wakarura. Yes. Otigwete kagi ate wina miaka 50. Yes, Steve. Tukarigo haria ohithete. Todo turona o thate. 25. Reke ngwire gwitikia Ngai ni undu wi bata. Tondu arithiaga na mbere na gukweruhiria hinya. Ukahana kaire tu nekio turoiga happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jenny. Happy birthday to you. Niotureheire Keki. Nawe keki. murugi. Twina wakarura. Ate ngari-inĩ. Toneo keki. Ona ithue twigangare. Na nyambe njuge thengiũ mũno. Ndikana wakarura niona. Imagine. Tondu niona riu ati mundu ucio, you know, something fresh. Yes. Kindu gitari kiainwo ringi. Roho wa Ngai akaharuruka Yes. akacio. It is flowing Composition ya tu gotha ici. freely. Ta rĩu niĩ ona ngĩagia kũ back up ngĩigua ngĩina bass. Yeah. Ona ni altora kĩrega kũingĩra. Na tondũ kĩu tikĩo kĩheo gĩakwa nĩ wanyita. Na njuge thengiũ mũno kwĩ mwena wa Valentine Cake Houses. Atohete keki kanitha yaria na yatigara. Ta imagine kanitha Shelter of Love yothe ĩrĩria keki ĩrĩa ndeheire ya birthday. Wow. Na yatigara, may God bless you. Amen. Your wife and your family. Amen. Ngai agwĩke wega. Amen. Runa tugithi gukirikiriria ri ona Pastor Julius hi urenda kwira mbere ya kamera king'ang'a-inĩ reke tuigue kana no haha magituonagia reke tuigue Pastor Julius ekwira mutumia wake atia iguru rigie gukorwo ati ni arahingirie miaka 50. Na wakarura were kaundu kamwe. Ithu African men kugeria ku express kiundu kiu ni undu ukoragwo wihithite muno. Na heka joke karathiaga na mbere ati ukera muthuri sweetheart I love you agaike akora ni tukwaria na undu ni ta kuhihwo kiundu kiu na ungekona an African man especially Mugikuyu akiuga na kanua gake aki express wendo na kanua gake Rumeni wa muhe time ya ndukaniro noguo mundu ucio ni mundu very brave na ni mundu wiyuritie kwiyuria kunene muno tondu arume aige Africans especially Aikuyu tuonanagia wendo na kugura broti na kugura irio ona broti ukagura riu broti na nyumba gakwo na ke na gakari uko nita kanini gaka gavixki go gavixki go kauguo kana gapaso then ateru ni express la
no ungekona na niĩ ndiĩ kana nĩguo gũthiĩ ũguo mũndũrũme ũrahota ku express wendo wake na kuga sweetheart I love you he na andũ kĩng'ang'a-inĩ tiga hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme rĩngĩ he mũndũrũme nĩ ona haha ndaga kuga ũguo rĩu ndekũingĩra box nĩ gũgũthũka niĩ ndiĩ kana Pastor Julius nĩ ena ũcamba ũcio tukuona hallelujah nike ngwire ndakũrirwo tondũ ũndũ ũcio nĩ warĩ hinya mũno no rĩu na nĩ ũndũ amenye he ũndũ ũkaga ũkamenya ũgoka ũkona maũndũ mega nginya wakahota kuga koguo ndimwĩta Pastor Jane ndimwĩtaga Jane wakwa koguo my Jane umenye nĩ ngwendete from my heart nĩ ũndũ wa gũtuĩka mũtumia mwega mũtumia ngatha mũtumia wendete ciana ciake na mũtumia wendete mũthuri wake na ngethi na mbere na gũkwĩreheria wĩthĩ athi na mbere na gũkũhe ũũgĩ ũthi na mbere na gũtherũka nginya mĩaka yothe na Ngai akũrathime na manyarĩ kĩheo kĩu gĩaku nĩ tũinire mata merĩ anniversary na mũthenya wa ũmũthĩ may God also bless you nĩ kĩheo kĩrĩa gĩkoragwo gĩthĩ aroiga atĩrĩrĩ rĩu korwo nĩwe uma na ngite no angĩraiga atĩrĩrĩ haya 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 ndĩrenda tu manyeri nyitĩrĩra indio tu ndĩrenda twambe tũheane mbeca tũkĩrĩkĩrĩria na haya nĩ ikũgũkire no mehe na tũkĩkenagĩra Jeni harĩ mũndũ ũkenerera thaa ici na ngiri ciake 5 koguo ũrĩa wacinda ngiri 5 ngũheana namba yake yambĩrĩirie na 0716 ĩkarĩkĩrĩria na 477 0716 ĩkarĩkĩrĩria na 477 atũmĩte ngwĩciria makĩria maita ta 20 ũguo ndiũĩ nĩ atũmĩte namba nyingĩ koguo we nĩwe mũhotani wa ngiri 5 cio mũthĩ ũgĩkome na thayũ tondũ Jesu nĩ akwendete nĩ akũririkana ekwarahũka ena mbia rũcinĩ akakora M-Pesa ĩkĩrĩra reke twambe twĩre mwĩroreri hihi witũ ũrĩa ũngĩenda kũmũguicĩra kiumia gĩkĩ gĩkorwo gĩtariĩ nĩgetha tũingĩre rwĩmbo-inĩ tũrekererie naguo kĩoya second ĩmwe 1 second nĩngwenda kuwish my daughter happy birthday Alisa onake ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na kwĩ mũndũ wothe mũthuri wothe na mũtumia wothe ndũgakue ngoro ona maũndũ mangĩkorwo makũhũrĩte mĩena yothe please ndũgakue ngoro wĩyũmĩrĩrie na nĩ ũkũhota kũhotana Ngai e thutha waku na gũteithĩtie amen Pastor J ngwenda kwĩra mũndũ wothe ũgathikĩrĩria nĩ harĩ na mwĩhoko hihi nĩ ona ta kinyĩte mũthia waku ũkona ta ũkinyĩte mũico no Ngai he mbegũ ahandĩte thĩinĩ waku no ngĩhoya no mwĩtĩkie no mwĩhoke nĩ gũthundũka na ũtuĩke ũndũ wa kĩrathimo ndũkae gũkua ngoro kwaya kuoneka ta gũtarĩ na mwĩhoko no Ngai arĩ ona mũbango mwega igũrũ rĩaku maniarĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmera rĩ ũndũ ũrĩa ũraigua no ũwĩke ũraigua wĩna mĩto ya ũndũ ũcio ndũgeterere ambĩrĩria with all your heart ũndũ ũcio ũraigua no ũhote kũwĩka wĩke na ngoro yaku yothe you never know ũndũ ũcio rĩngĩ nĩguo ũgakũrehera baida thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku koguo ndũgakue ngoro na ndũgaikare oro ũguo ugĩte atĩ anga wetereire wĩra ũgoka wĩra wĩ thĩinĩ waku we nĩwe wĩra nĩguo niĩ ndikuongerera kĩũndũ kĩngĩ mwĩroreri nĩ waigua ũrĩa marĩkĩrĩria no mũheani mwerekera wakwa etagwo Mary onake birthday yake ĩrarĩ ihinda rĩmwe na Pastor Jane na mwanake ũngĩ mũno tũnanagia Roger no rĩmwe nĩ tũmĩtaga Msupa onake birthday yake ĩrarĩ akimia yake koguo inyuothe na inyuothe arĩa mũra celebrate birthday cianyu mweri-inĩ ũyũ wa October nĩ twamwĩcira mahinda mega na mũgĩe na birthday nyingĩ na Ngai amũro mũihũrĩrĩria haya nyanire haya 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 gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa ma rĩrĩa Pastor Jane maikaranĩtie na Julius ona rĩrĩa matarĩ kĩndũ magaikarania manyua cai nduvia makaigua ta wĩ cukari tondũ wendo kĩrĩte cukari tondũ wendo
okirite nyama to ma